Watho ũyũ ũrĩa wagathĩkirwo ihinda rĩa mbere tarĩki 25 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ nĩ minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko. Rĩu no gũthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe makĩria, ona thengia ingĩ gũkorwo na matanya maguo gũkinya mũthia tarĩki 24 mweri ũyũ. Kũringana na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ ministry ya marĩa matũrigicĩirie, watho ũyũ gũthiĩ na mbere kũrutithio wĩra kwa ihinda rĩa mwaka ũngĩ ũmwe nĩguo kũhe mweke gũkinyanĩrio kwa mendekithia ma kamĩtĩ ya mwanya ĩgiĩ ũthaitĩri wa mĩtitũ guothe bũrũri-inĩ na gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wa kinyanĩria gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtitũ. Oho Tobiko akauga atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia thirikari gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mogarũrũku marĩa magĩrĩire rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ. Kĩambĩrĩria kĩa ndereti ya gũthaitĩra mĩtitũ kĩarĩirwo kĩng'ang'a kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, Akenya makĩria arĩa marigicĩirie mĩtitũ magĩteta kumana na wongerereku wa ũtemi wa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa wagiritanagio na kũgonderera kwa gũthaitĩra mĩtitũ kuma rũhonge rwa KFS na gũcũngĩrĩria thirikari kuoya ikinya rĩa gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yarutire mendekithia marĩa nĩ hamwe na kũrũgamio kwa ũrĩmi mĩtitũ-inĩ, gũthamio kwa maabitha KFS, gũthitangwo kwa arĩa othe magararĩte watho wa ũtemi wa mĩtĩ, ũndũ ũmwe na ũthũrimi wa mĩtitũ mahinda kwa mahinda hamwe na mendekithia mangĩ. Wizara iketi chini. In the next 2 weeks, the ministry must tell the country how are we going to rectify the situation and the forest resources in this country. In relation to the interim report, this document, together with any evidentiary material, will be forwarded to the Anti-Corruption Ethics and Anti-Corruption Commission for them to do what they are best suited. Ningĩ ministry ĩno nĩ yacokire kĩrũgamia wĩra arũgamĩrĩri nene kuma rũhonge rwa KFS arĩa nĩ hamwe na Emilio Mugo, Esther Kige, Victor Kobia gatagatĩ-inĩ ka angĩ aingĩ kumana na ũgondereru wĩra-inĩ hamwe na gũkuruhanio na wanangi wa mĩtitũ. Imeamurisha wizara ambayo inahusika na mambo ya mazingira na misitu kukomesha kukata miti katika forest yote ya serikali na ya community for the next 90 days. We must stop all cutting of trees. The agency be given the teeth, the legislative anchoring, to be able to coordinate all these agencies in regard to protection of forest, in regard to protection of biodiversity situs, in regard to protection of our water towers. Nĩguo gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ warũmĩrĩrwo na njĩra ithĩranĩte, rĩu rũgamĩrĩri wa ministry ya marĩa matũrigicĩirie nĩ wĩrũmĩte kĩnina kuga karothwa gũtirĩ mũndũ wothe ũkũgereka ithanwa kana ndemi o yothe gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ mũtitũ-inĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria mĩtĩ ya kĩndũire ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrongorerio makĩria nĩ atemi a mĩtĩ, thengia gũkorwo ĩrĩ na kĩguni kũrĩ marĩa matũrigicĩirie mũno kũrehe mbura. Kuona mĩtitũ nĩyo kĩhumo kĩa njũĩ iria inyotoraga andũ hamwe na nyamũ, rĩu ministry ĩno nĩtanyĩte kũhũthĩra kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi bilioni 18 harĩ mĩaka 5 yũkĩte nĩguo gũthaitĩra mĩtitũ na gũtigĩrĩra kũrĩ na ũhandi wa mĩtĩ harĩ makĩria ya eka 300,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.